Ngai ucio wamumbire ena gitumi giake na akimugathikania ndaine cia aciari anyu. Ngai ucio aromuikaragia. Ngai ucio wathanaga maundu magathikira mundu. Ngai ucio arwathana maundu maria mamugiteire hinya. Ngai arwathana mamweherere. Ndwari icio imugiteire hinya. Ngai arwathana nigetha muhone. Kiria kimuimite thayo. Ngai arwathana nigetha kimweherere. Ngai ucio watumire Abisalom agathengio uthio-ini wa Daudi hatari moko make maitite thakame. Ngai ucio aromuteithia. Ngai ucio wathanaga njũĩ ikarũgama na igathikira huho, nacio huho igathikira irima, nacio irima ikagwa maĩ-ini. Ngai ucio arotengemania ruo rwanyu ruria ruturaga rumwagithitie thayo. Ngai ucio aroreka mwethiire njira ya kiwarie mutekurio ciuria. Aromurekera nginyo cianyu na atwa kumumereria. Ngai ucio aromumereria waria-ini. Waria-ini wa ng'undu Ngai ucio aromumereria. Waria-ini wa fedha ona dhahabu Ngai ucio aromumereria. Waria wa magetha ma migunda ona ma ndoru cia mbũri na ng'ombe Ngai ucio aromumereria. Aroreka ruciaro ruria muciarite rutikanatuike rwa giconoko rukamuguna. Aroreka mwathikirwo ni maundu ona iundu. Ngai ucio aromugitagira. Arorega hiyo na matimu matho mamenye kuria murorete ona karia mumite. Ngai ucio arohitha njata cianyu itikanaiywo ni moko maria mohigireire kuninana. Jehova aromuhumbira na ithaguri yake, na angikona uru mbere Jehova akamuhitha.